nisiye kwate icirutithio wira no yo deputize president na kwa tuka president aiga atiriri ona no akiri oguo ne ndari na wira araruta akamuhe wira onge na as assigned by myself wira ringi onge iguru amacio mothe wira uri onge mothe ingimuhe ngenda kumuhe ri no ndimuhe oguo gacagua ni mundu wi busy ihinda ria miaka 5 iroka ri ona ndirona muthire yake amathera ni kunyiha muno no akirikane hari okanyumba twakagira akiririkane uguo na no twetereire hari athuri marithia magaikara thi makanywa kamuratina na watumia makaria njahi oroga hoka wega ahe nginyo horo wa public sector reforms unageretwo mazioreke guteithia kwireri coordinate intergovernmental relations between national government na county government mazio mothe negeretwo no mothe ni digereire eko uguo tondu aumana mucemanio wa county government kura kwina uhaguku ogitiri so gwisia already he has hit the ground running exactly prime minister kana prime cabinet secretary areto Musalia Mudavadi niwe ucio na akewira wake ni oversee maundu maria maragikwo na yangi na go assist president na deputy president they know to implement government policies. Thank you. Uhoro witu wogiteri thini wa bururi witu wa Kenya ri gite kiria kirari na Matiang'i ri gitie kinengero mwanake wa kuma kuria Meru Kithure Kindiki. I'm telling you uyo Njugu na Ndung'u no itana menya ni uriku Professor Njugu na Ndung'u ona ndi moi sinamenya ni ameka ni uria wa ngiria kana ni uria waturaga Central Bank tene kandi uriku ucio gwa Ndung'u ngau onageta gwa Ndung'u dina umenya ucio ahe national planning ucio ri ndwe wikiria wikuria tureca ri Aisha Jumwa ekuria public planning na maundu macio mangi akirwo majeda ni orara maundu macio defense no mundu uri agigukuru akiuruta tondu ri defense ni kugitira bururi niguo kuma nanja taxi cia nanja atani dwale anegeretwo ri ni mundu hega hau konjo agireka undu ugite akagona ndari mundu atoi nginya aria mabandaga igugite oguo igwa twatharikagirwo gutharikirwo niguo ari si wa homeri gite gia kandara ni eherera iri kwambiriria hau ri niguo aria angi uria wari namba 2 3 4 uria wari namba 2 nginya kiome riu kiome ukira ni hindi riu kandara kwena kena vacancy kandara riu ni hindi riu kiome ni ukire nimegucoka ireve-ini kandara exactly kandara nimegucoka nigetha mathure MP ni aheo water and sanitation ucio ni Alice Wahome foreign affairs nakio gitigi kienengerwo mundu mwega mundu tari na maundu maingi wake gutirarirwo ni mundu ukota kumagara gutie mundu kamuria ndwirega mucie kenegero uria kiagirire Alfred Mutua itoto it involves a lot of traveling ewe atumia aria matuteaga ni hindi mambagia kwirira ndonaga we mundu to ndarugamiriire foreign affairs agera gukoma Japan nikuo gukoma akwe kurara na ararihirwo ni bururi ona gukiri kuria magomaga akiro aigathie kurora kiria itu afisi itu ya Japan ri agathie akarora uria iraruta wira agategera na kou tari no aturorere ni aguturorera ni aguturorera horo uyu tuturatuga wa Saudi Arabia na haha Qatar mitumia na tuguo riu ri he giti kingi kiheo mundu uria kiagirire piu witagwo Moses Kuria aheo horo wa trade and investment riu agikuyu aitu ri anya makimare maraturaga mariraga na gutigirira nginya thoko ya kiria ndina hia ringi ri nimete kuria uriu ni wira na gutigirira atiriri uhoro waguaga ati container no nginya ihure murigo ri ategiuka agikorwo we wetagia kanuthu na electronics na wena hinya wa ciringi 300 mutingiturania na mundu wa iratu ri riu maundu maya ni mukurie namo aturorere riu haha nigetha tuhote kuhura ki biashara aturorere iria ritu macani maitu aturorere kahua by the anengeretwo mundu uria we turaendaga tumenyera tukwendia kahua twendie iria twendie kindu gitagwo mikorobia indo icio ciothe riu cie moko-ini ma Moses Kuria East Africa community wahe mundu itagwo Rebecca Miano toko ni mbari cia nyumuriu na ni ukirite handu raria ndiramumenya tukumumenya maikio biza guku mitandao-ini ni moyo na ndamigua
Ona kone dana mona di moeretwa neguo okono waitu. Exactly. Yes. He barabara itagwo ya Mau Mau Roads. Yes. Riu tutiramenya kana ni gukirika tonde bitire kwagia gururanio gatagati ka Nema na kiria na Kenha barabara ni gwatuikaga ni gutuikaniria kuria mutitu nigetha yumire kuria mwena wa Nyandarua ni handite terahata na kiria kiari kioneki ya thirikari ya hindi yo ri no kege kuhinga no riu Murkomen ri ni aturorere maundu mariku macio na wikira barabara icio konete no ya guthie kuma Keno Marwa. Exactly. Ni yakirika wega icio ni kurika ni hari na mundu ungi uretwo Soipan Tuya Rosrin Losalida Soipan Tuya anegero environment na forestry na horo wa mititu na guku ni kutwaiguite deputy president uga dono mago kindu kia mbere ni kwamba gutonya mititu-ini thiini endaga iguru atwire otuonaga mbere ka ku thiini niguo kuhana na kana ni tugocokio orojo wa shamba system ka macio no mari atagwo gukorwa giturorera hena mundu aretwo Zakaria Mwangi Njeru. Yes. Ucio negerwo land and housing tourism Penina Malonza kiratura gitikiwi kia kandendo Njeru aitumia maiga ni muthaka Najibu Balala leo tunajibu tutakuwa tunajibia nyumbani ai watu ekete ni ega mera mono sinethondekana ni akulitini gitikiwa turite nakio miaka mingi muno giki kianegerwo rinturi ri ya oro agirigaca kira gituire na munya mithuka ri kira tuire na munya mithika nake ndio here and there scandals here and there riu tumenya kana ni kwa kuhoreria gwake kana ni kuhota kuruta wira yes ina ngirigaca ona ngamanyithane na Moses Kuria maturorere uhoro wa macani na indo citura na iria na kahua tondu riu trade na uhoro na agriculture manginyitana acio tondu Moses Kuria ri akiro wa Mount Kenya na ithu ri turarima na mithika ri kuri wa Mount Kenya acio ri manginyitana uguo ri wira ni ukurutika information na communication na ICT na maria mangi mothe makirwo he muthiri witagwo Eliud Owaro. Eliud Owaro ni mundu mugi muno agirire tene agika mathabu make agona ndakahituka uyu mundu mwigi mathabu ndagathi ku demonstrate town kana ndagaikara thi ala migoro ahora tia kazi no mageni maikara wega riu niwe wi kwa ICT exactly education kana ngero mundu retwo Ezekiel Machogu ugwicia no nginya korwo ni mugithi no anaku uguo riu ndi agiuke atwire CBC arenda atia nayo tondu riu CBC tuti aruciari mati maramenyera mabataire gwika nayo tondu amwe ni marauga ithio uguo ri no wehererio aciari mathina mamwe ati ni costly muno thigari thukuru ni itie gutinda igia kairathi ciana ni ithomere mathukuru oro macio no macenjie tuo uniform ona maundu maingi muno maritio gite kenge nakio kianegerwo kaha ri ni giki kia youth affairs na mwamba ni kaha ababu na mwamba ni kaha anegerwo youth affairs eketuo ni uria gwika nakio energy riu nagithi tuthikirorete tuone uria guguikara energy ni chill egathitima turore kana ni guikuruka tondu ni karambetarire gatokia ni karambatirire twakanire kambatirite tuguta tutungari citu ikinyuaga ri na ithio na tuo turorere no twende kumenya kuigua hihi guguthii atia muthuri ucio ni arie miene yo riri turia hinyiririku cooperative na ma SME MSC MMSE ri SMEs ithambia zerere yaku indi ile ya makufuri small and medium enterprise we haha riu mwina Simon Cherugui no minister wako deda kajohoro gagukuria SME waria na nigetha wongerere roko okwendagia tricycle mwinake hau mining na blue economy kuria iria-ini anegerwo mundu mwega by the way tondu iria icio cia kiria ri horo wa mining ri mundu gwitwo Salim Mvuria ri ni mundu wacio no nginya makona maithiranitie Salim Mvuria by the way ndari orira ni ndigago muthako ria thakaga muno akoro iko ciothe akoragwo ro guku thiini ndagaga noragirwo ucio ri bari ndakinegerwo Florence Bore ucio ni ndimuwi no ni tugwithie na mbere tukimenyete hena Harriet Chigae
Yes. One advisor wa women rights na maundu maria mangi. National security ri. Advisor ri. Monica Juma by the way ri. Yes. Ucio nake onake akoragwo sawa. Onake akoragwo guko thirikari ni wenda umaga. Ureciragira thirikari ri. Tondu uyu urari ho ri. Kaingĩ na kaingĩ ona nĩarahĩtithagia. Tawasira. Tuone thirikari ĩrokaga ĩhotetwo kũhotwo. Attorney General. Bidan Muturi. Former Speaker. Ucio nĩwe hau. Secretary to the Cabinet. Yes. Gĩtakana na. Etagwo Masewa Njau. Ucio nake ndimwe no kono waitu. No waitu ucio. Abale citu. Na ndikana wona kia health. Kia health ni mundu retwo Susan Nakumicha Wafula. Na maita maingĩ njigua magĩtwo marigitari. No ndiracokia kũmenya to nginya tondu ono ũyũ wa kũrĩa Nyandarua mutumia ri. Na githĩ ndarĩ hau Sicily. Sicily. No ngakĩrĩ ndagĩtarĩ. To nginya ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ ũheo kia health. No nginya tondu gũkorwo wa makorwo mumemerekia ta niĩ Nakumicha mũtongoria wa bũrũri angĩona Nakumicha ndarahotania njigĩrĩre hau. Gũtirĩ wĩra itangĩruta na ngũrutangĩria Matiang'i. Hela itigarete muthuri koguo hela itirete go CAS ona no heo cio cia hũrirwo tene marubuku nĩ magoti ona ciaheririo tane ithe ndigonde akora Attorney General urarĩ ho rĩ eka ũndũ ararĩ na gũgatararĩ fiti akagwa fiti areta gota ndiramũririkana rĩtwa rĩake no ndiramũririkana mbica no ithe nĩ ũndũ wa gũkora tũĩ mũndũ wetagwo Amos wako Mũtiambai rĩ nake nĩ athiĩ leave. Yes. Na wagĩtuĩka mutongoria wa bũrũri nĩetekera ũhoro ũcio nake Director General wa CID gĩtĩ gĩa Kinoti nĩ arisaini Kinoti nĩguo andĩka marũa na kĩmotho auga niĩ kũringana kũrĩa tũkinyanĩtie rĩ na ũhoro wa CID rĩ ndikwenda ũhoro kethiĩ ngarĩme mĩrũ kwĩna mawĩra maingĩ ma kũruta tũgĩcemanie ground ũguo nĩguo thirikari yahana mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maratinda makĩnegena cabinet nĩ ikarire kanĩmwo rĩ rĩu ona ngenda akebara ati ndire na mundu wa guthie gukora kuhuria mundu wenda kumenya uria barabara cia kwanyu igwakwo ri thi ukore mundu gwitwo Onesmus Kipchumba Murkomen ndi maundu maku maikare me sawa sawa. Asante sana.